Ciana iria itarĩ na cikaro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩreganĩtwo narĩo nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩanĩra na ciana iria itakoragwo na aciari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali, aikari aya maugĩte ciana nyingĩ igarũrĩte mĩtugo nĩ ũndũ wa gũikara wega mĩciĩ-inĩ ĩno. Maugĩte kũngĩkorwo kũrĩ na mĩciĩ ya ciana itaratwarithia maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, ĩyo nĩyo ĩbatiĩ kũninwo no ti gũkuithia mũrigo arĩa matahutĩtio. Tũngĩkorwo nĩ tũkũgirio o toguo mũnene witũ arũgamĩte na koiga atĩrĩrĩ, children's home itikandĩkithio, nĩ ciana nyingĩ mũno igũteceka, nĩ ciana nyingĩ mũno igũtiga thukuru, na nĩ ciana nyingĩ mũno igũkorwo igĩtuĩka mĩkora. Ũguo rĩ, nĩ wega mũno na no hoye nginyagia thirikari itũ mahote gwĩtĩkĩria children's home mandĩkithio rĩngĩ, mũndũ ũrĩa wĩna marũa ahote kũrenew, na ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti rĩ angĩhota kũiga children's home rĩ ahote kũiga children's home na eheo marũa. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yakoretwo ĩgwetete ĩkoiga atĩ nĩ moru marekorwo magĩkwo children's home-inĩ rĩ, nĩ tũrenda makorwo makĩrorwo. Children's home ĩrimwe rĩ ingĩkorwo hihi ĩgĩkĩte kaũndũ koru rĩ, nĩ ndĩrahoya ĩyo in particular ĩhote kũrũgamio, no ti kuga atĩrĩrĩ children's home ciothe handũ ciarũma Kenya rĩ irũgamio. Ũndũ ũcio tũtikuona tongĩagĩrĩra mũno tondũ thirikari ĩna wĩra mũingĩ mũno, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ merutĩire makanyita ciana ta ici ihota gũteithĩrio handũ ta haha, tondũ nĩ megũkorwo mandĩkithĩtio na nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mabataire nĩ thirikari, mekũrutwo nĩ thirikari, maheo rũtha mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ciana icio, tondũ ciana ici ingĩtuĩka nĩ ikwehera kana nĩ ikũrutwo handũ ta haha kana home ta ĩno ĩhingwo, ciana nyingĩ igũcoka kũrĩa irarĩ kũrĩa ma-street-inĩ. Koguo tũngĩhoya thirikari ĩrũmbũiye home imwe ta ici iraruta wĩra wega, iheo marũa ithiĩ na mbere, no iria ingĩkorwo itakũruta wĩra wega, icio thirikari no one ũrĩa ingĩka nayo.